Mũira wa mbere wa mwena wa thitango cira-inĩ wa kũragwo kwa Joyce Syombua na ciana ciake 2 nĩ Collins Pamba, ũrĩa ũratungata kĩoho kĩa mĩaka 5 njera-inĩ ya Kĩrũgũya nĩ ũndũ wa itemi rĩake njũragano-inĩ ya aya atatũ. Nĩ atarĩirie igoti igũrũ rĩa ngari ĩrĩa mahũthĩrire gũkuua mĩrĩ, ũrĩa mamĩbangire ngari-inĩ ĩyo na ũrĩa mamĩrutire ngari-inĩ ĩyo nĩguo kũmĩte. Ngari ĩyo nĩ mũthemba wa Subaru Impreza namba KCP 740F na irehetwo nginyagia igoti-inĩ rĩa Nyeri hĩndĩ ya cira ũcio. Kuja kuonyesha venye tulipanga mili hapa kwa gari ikatoshana aje. Hivyo ndo ungeniuliza. Si nimekuambia mili iliingia tukakunja mili na mna hiyo. Wewe unataka kuniambia ati ni compare alikuwa anatoshana aje? Hiyo ni maswali gani unaniuliza? Wakiri wa mwĩkũĩrwo George Gori nake akĩenda kũmenya ũrĩa mĩrĩ ĩyo ĩiganĩire ngari-inĩ ĩyo. Hey, a full parcel. Council is giving evidence. There's nothing. There's no evidence. That's what in his statement. It was his statement, not mine. I asked whether the seats, what somebody at the back seat, he said no. Nakumbuka mzuri sana nimesema kiti ilisonga mbele tukafunika na hii hata nikiwa nimeshika hapa hivi. Mũira wa kerĩ wa mwena wa thitango Inspector Victor Kipto atarĩirie igoti atĩ rĩrĩa Mũgũre atuĩkire mwĩkũĩrwo wa njũragano icio nĩ atharirie maũndũ marĩa marĩ thimũ-inĩ yake ĩrĩa ĩkoretwo moko-inĩ ma borithi. I saw that he was concentrating too much on the phone and doing some entries, Your Honor. At that point, the mobile phone switched off and everything was erased, Your Honor, back to factory settings. No mwena wa ekũĩrwo naguo ũgĩtũra marima ũira ũcio na ciũria. Between Obara. Who is Obara? And who is Obara? You should tell us. I'm not aware of that name, Your Honor. And I'm not going to answer that question because I don't know who Pamba is. Gũtuĩkaga Peter Mũgũre oragire atatũ acio tarĩki 26 wa 10 mwaka wa 2019 kambĩ-inĩ ya jeshi ya Nanyuki. Mũthenya wa gatatũ aira ana nĩ matanyĩtwo ũkaruta wĩra handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Nyeri. Njĩtagwo Martin Mũnene.